ehurukeire haria enda kuona TV uyu ringi nake endaga kuona thimu o mundu guti mundu wina kahinda no ri ungi no ni wega gwika atiriri gwetha kahinda ga hamwe ta family tugethana tugakorwo hamwe tukanyitanirira tukaraniria kahinda kau ri niko gatuteithagia atiriri mwiroreri kumenya atiriri ndina ibatari nai ndirahingurire kabiacara hanai ni na ndiganitie stokoi hari mundu umwe ungindeithiriria kahinda time kugia na ihinda hamwe ni gitugi kia bata muno tondu indo nirio mwaranagiria ukamenya thina waku ni uriku no ri ungi akamenya arathie na mbere atia riu ngera andu akwa kurathio tukaraniria maundu maitu kugu ni kahinda ni kabata muno ana healthy family kana mici iria migima ne itari na woje kana wathe yumaga ne ciaragirwo kahinda-ini karia tukoragwo hamwe tondu hindi yo nirio guga mathina makwa nawe ukauga maku tugoko tukimenya niki ndirahitukira uyu niki aragerera no kingi aragerera Muthoni kahinda kamwe kuhuthira time hamwe. Asante sana. Thank you muno. Tuthiite wega muno rucini rwa umuthi ni muno ndirona ciuria ndambia kuria ciuria ciganona leo ngugeithie muno ni Karisti fare mitambo-ini kuria mwena wa Ruiru bypass arauga ngugeithie muno ni utaranaga wega na ni akenda gukiona ni woka mitambo-ini ngugi wa Miricho arauga atiriri kuria Ndaragwa ri wana to watch na asante sana ni ndereti Daniel Jogu ari mwena wa Banana akauga twi mitambo-ini thank you muno Muthoni ngeithiria mutarani ucio ni araria wega asante sana twi hamwe guku na no tuthiete wega asanteni. Daniel Mwangi Kihombe arauga mwena wa Mukuru-ini Nyeri twi mitambo-ini muno thank you muno Daniel. Daniel ni njamba njithi arutaga wira muno mwega wa kuria mbeu njithi matigane na dawa cia kurevia arauga tuko mitamboni sana nituthie na mbere tuguthio na mbere oneno ya ihinda nigetha tumikinyire wega to githuki kana gitugie ni kindu kienjere na kirumu tugithoma kiu kia Ngai thiini wa Ayubu 1:4 kiraria uhoro wa ciana cia Ayubu ati ni ciagiaga na ihinda igacemania igathondeka ikagia na iruga magacemania hamwe no nduyu ri ni wagaga muno thiini wa family na ni wa bata kwari get together andu magacemania mukabanga extended family ona inywe mugacemania andu aya makamenyana na ni igwaga muno mwambiriria ukona ni yagwa no ituire andu ingi maticithiaga andu ingi maticithiaga ni undu wa gukorwo ni mahitanitie kana magakararania na ni wega muno tuciriukie na tuciambiririe Muthoni ihinda riri andu me hamwe ri mamenyanaga ciana ikamenya ciana iria ingi riu twi Nairobi kuri angi me Ruiru kuri angi me Nyeri kuri angi me Uthaya na ni manenehire na mangicemanio guku studio kana kuria kungiri ona maranirie na mendane ri tweterere muthenya uria tukareherwo mugeni ri no uko gwikiha nkireherwo mugeni ukiuria uyu ni waku aheane rugano uigue ni wa mwari wa nyuko kana ni wa tata mwanake wa tataguo mugakorwo ni murahikanie nginya andu amwe ni kwaga ihinda hamwe ni ndigiwa oto ajoba mathiaga ciana ciake igacemania handu haha ri hateithagia atia ni hateithagia gusolve problems tondu riu wona twacemania na ni ndarakarite hindi iri ingi no nguga na no ngukwira na we hindi ingi ndwanjirire wega na tukaraniria tukauguranira riu tondu gutiri ndungi na tutingihanirira reki twikirire ihinda riri ria gukorwo twi hamwe time together ta family no ya Joba na ni ndirarora ngona atiriri undu ndirerutire hari family no ya Joba nona hindi ria andu makorwo hamwe families ni Muthoni ni mahota kuruta ciana ciao nginya mitugo akiriguo makamonia tondu ni ukuona gaka gati uyu riu onako ni anini matiui kuheana gitio ni mamenyeranire guikara muturire wana kuuja no riria twacemania ukona ni watuma mundu
agokwa agitikira no ngiona ni uramutuma na ndaretikira ni ukumwaririo mwire aca uturutaga ciana citu mitugo iria miega na tukamaruta nginya guikarania na andu koguo kihinda riri gitugi giki gia time kugia ihinda hamwe ni kia bata muno miturire-ini itu niguo thengio na kiuria gigoka niki kiratuma get together ihane ta cithiririkiire ukarora andu matire na urumwe andu ni metanaga ukaigua kwina ya cousins kwina uncles kwina ya aunties kwina aria muciaranirwo hamwe no maundu macio tutakwigwatia time ni tondu time ona yo ringi gukiona mahinda ona ne andu ni makiuga gutire matha no kona nyamu icio ni irathi kwite na agikoci cia bata tori uratutariria kiria gitumaga ri ungirora ni haria tugire mundu ndaiguaga kwaga kwenda gwitanio na wahota kurora ukona atiriri nie ni thiathiite wega ni ndeithikite hindi iria twambiriirie na commitment na support ri yes angikorwo mwari wanyu kwa ndari hinya wa kuthomithia cianari na we wina hinyari na ndura muteithia nigetha ciana ciake ithome o mundu agakorwo na wiyedi koguo ucio ni hindrance nene muno ni kihigo kiuru muno kigiragia andu makorwo makiungana hamwe tondu ni urakiigua atiriri mutwacemania ri ng'ania witu ukaga kurehe mathina tondu ituge iria cia kuria mbere no na itiriho koguo kiria kiratuma gituge giki kiage hinya ni tondu iria ingi itiriho no korwo iho ngamenya ati twacemania no thie ndimere ona ni twike ikaharambe tuoe mwana wa mwari wa maitu tumuthomithie ni ahitukite nduri wona Muthoni family na twana tugi na ni mari andu ao na matimateithagia na yangi onokona mundu ni aumire o Kenya agithio na bururi wa nanja nituraiguo kundu kunene ona thaa ici kuri andu maratwirorera ona omena mabururi ma nanja hindi iria athie ku na hingurirwo murango akariganirwo ni family yao akariganirwo ni kuria aumire thi kuria ambiriirie koguo kiria hindrance na kiria kingigiria micemanie no ithie na mbere ni gukorwo ni twiyendete ithu enyewe na tutiendaga guteithania no undu uyu ungiehera njiguage ndi wa family no teru ndi wa family ya Ndirango ndi wa family ya kwa Mweri keigua family yo ni nayo ri ni itu we party wayo ndi party wayo mundu mwe witu angiona thina no hote kumuteithia na nitwagiriire kwiruta na andu aya twiroragira nao ona thinema-ini Muthoni ukona mundu athie handu agira mundu wao ugoka ukiona ni amwandikithia ukakora handu hana ri andu acio ni taamwe ona angikorwo ni twitigagira kuyu ona tikaba agiko ni mundu wanyu tondu akugwo kwanyu ciathi iguthio kwanyu no hote kwihoka mundu ungi no ni wega muno kumenya ati twarie ihingo ici igua ni uhingurite ngoro yaku ni ukoya mundu wanyu uri ahana akorwo ni cousins ni murathiururukan ako cousin wanyu ndari mucii mwega thii gwaku mirehe gwaku no ti gukirana na kumenana na kunyarana na kuhuthania nikio kigiria asante na ngikwionania ndwe kuria na kuo riu mafamily ni maundu no maingi angi ni gukionania ngikuonania ria magitheremete gutua andu angi tukunyarana na mucia nicio nyamu icio nyingi ithirite get together na makiria njariria ciari ndi umwe go take part ni ithuĩ tungihota kureharehe andu aya hamwe ondu ringiri na ciana inya na hari uri na ngari hari utari hari mathire nanja na nanja ringi mena Nairobi na guku ona ungiinuka ungenda kuinuka na ngari no kuhaya ona angiko nduri na ni hari ungi mwenake ku gicagi nyambe njeriru aciari iria twi micini na uyu mwenake ri ndari no hoti munene no ni wa bata muno tondu hindi no wi guku ri wenda kuhingurirwo ng'ombe ni we ahinguragira twana twake ni tuo tugukamagira ugatwara irio kagira mbeca koguo turi aciari ri tutige kugayania ciana nyone atiriri uria warathimirwo aumire ondeno
uyu utari murathime utathomire wega aumire ondeno ithuĩ nĩ ithuĩ ta kuga ti murathime tondu wa rĩrĩa kĩ murathime different na different yeah na nĩ kweli Muthoni nĩ turore irathimo tondu niĩ no njae kuruta mbeca no ndute thithino yakwa na thakame Ngai ataraga thithino ta thakame koguo hau nĩ ngwarĩria ciari nigetha ũndũ ũyũ ũrũme na turore na Job Ayubu rĩ ciana ciake ciacemania we athia kũmahoera koguo turugame ta aciari tutige kugayania ciana tutige kwamũrania ũyũ akũrehera gĩkĩ cokia ngatho no tiga gĩtuĩke gĩa kũhũra ũrĩa ũngĩ tiga gũtuĩka moka maikara hau mũthenya ũrĩa makainuka ũyũ agekĩrĩrwo ngũkũ uyu ngero wethi ukamathe na hau mugunda ona gutire kindu no akarwa na muthenya ucio ngi ndagacoka koguo njaririe ciari njuge ona ithuĩ nĩ tuoe haria haitu na tutikagaukanie ciana tumanyitithanie to Job ekaga. Okay, yeah, asante sana tuthiĩte wega muno twegiakana rĩu gĩtuge gĩakana nwenda tuhiuke biũ ndenda tuhiuke nigetha tũrĩkĩrĩrie tucimenye yes gĩtuge gĩakana nĩ kuhoya hamwe praying together nyonaga thingo-inĩ kwandĩkĩtwo a family that prays together stays together ati andũ arĩa mahoyaga hamwe ni maikaranagia no rĩu mahoya maya rĩ no ukore ona rũthingo-inĩ kwa mũndũ kwandĩkĩtwo ũguo no arora mahoya marĩa mahoyagwo hamwe rĩ ni makuhoera gucokia ngatho nĩ ũndũ wa irio ona kuhoya tũgĩthitoro no rĩu mahoya maya ni marendwo marikariku marendwo mahoya mena ũritũ to kuhoera irio na to kuhoya tũgĩthiĩ gũkoma nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũbanga mũciĩ waku ukamba ugeka ugamba kĩgongona ukamĩta rĩu nĩ altar na ikagwo atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokia ngatho tondu niĩ nĩ ndĩ na ndiamĩambĩrĩrie ihinda rĩrĩ ndamĩambĩrĩirie tene o muci o wiki tukamura muthenya tukauga atiriri na muthenya u ni turihoyaga ta family na mugathie mugaikara thi ni muoe wega mukauma wira o mundu na gwake na minoga yake ukiririkanaga wi kuri uri ni tuhoyaga Tuesday ako ni Tuesday ni tuhoyaga Monday oya thiku icio ithathatu emwe na umiamurire uge giki nikio nio altar nikio kigongona na kigongona nikirutaga mawira ma hinya muno kigongona gikuraga andu kombo-ini kigongona nigiteithagia muno riu nigetha tuhote kuhoya ta family muhoere ora ni nyonete wi wa umithio munene muturire-ini wakwa ni wa kwamura muthenya mukauga o hwaini riu twekaga tene ati tukerana niwe ukahoithia nawe ni ukainithia nawe ni watuhe kiugo mundu ucio agaikara thikũ icio akiharagiria na ni undu wa bata uyu ati ona mugiko ni mukurakaranĩtie na ni muhitanitie wiki tondu andu matiakuhitania ni kawaida ni uraririkana Tuesday ni akuhiriria kana Friday ni akuhiriria na ni murahitanitie Thursday mundu ambagiria gwicokaniriria kwambiriria kwihariria riu ona utakwaragia ri ukambiriria kwaria ukuibitie uguo ri ukambiriria gusmile to ni urehaririria ni urathagathaga wena to ni kana wetano to ni wokainithia kana wokahoithia to ni ndirona ukienda kunjuria kiuria ri njugie atiriri ndikuria thaa ici ndikukena ndakena ni party iyo tondu ngikenda gugacemania na andu mathimbite mothio no nginya wethe njira ya gugietha uria mungigicokanwo hamwe iyo ni hitho nene muno wapendwa eroreri aitu ya gutuma nyumba micii rugame kugia na muthenya tondu nawe no uretigira tondu ni mugacemania nake ni Ngai niwe twetana niwe twerire okage koguo no urikaraga ukirivarivaga uguo githuthuragia riu ugethondeka ako hari handu kumite ri ukaregaregeria riu mwacoka muoka hamwe mugakiuga we waga githoma kiugo we waga kiinithia we waga tongoria mukahoya hindi iyo ri ni muhotaga kwandika atiriri tari ithui ni turi buku ni muhotaga kwandika turahoera ki umuthi no muhote riu kuhoera ciana riu i have time thaici ni no tuhote kuhoera ciana
igicoka cukuru uria igacoka na haha tuhoe baba wanyu ringi augi atiriri na tuhoere financial ndikwenda kumbura ndari na mbeca no ni aramenya he handu ikwamite koguo akuga atiriri taru turanagio ati tukuhoera ki uria urandika ri agakiandika tukauga mundu akaheana giake riu no uge ni tuhoere financial breakthrough we ni uramenya ni gugacoka cukuru mande Muthoni na nduri kindu muhuko no ni uretikia haha twahoya Ngai ni agukeke ningi to ni ndaruta na ni ndaheana kiria gikiri ona kungigakinya mande nguko gutire mbeca uti mundu kandakarira no umere atiri no ni tutiahoire ciahota guka hwaini wo muthi you see that kuhoya ni kwa bata muno thiini wa family wow tuthiete wega muno a family that prays together stays together yeah mugakona ihinda riu ria kuhoyaga hamwe kanitha tondu nayo kanitha andu ingi no marakiura na tikuga ni njira ria njega na tikuga ni research ingikite hau no mani ati andu ingi ni magire guthia kanitha hamwe tene ndonaga ni twaikaraga thi tugaikario thirikorio tuthie ni kanitha eriko no thiko ici kuri matigaga muci kuri uthiana guku kuri uthiana guku hau habatie guka atia hau ni habata muno Muthoni thiini wa family no twage kuga o rimwe tutwire andu matua yes no hindi no ituge ici ingirugama wega thiini wa family ndungiona family ina ngui oh yes ona kungikorwo wi wathia mwena uyu no wi wathia ringi mwena uyu to tutingithie riu tha ici tumere wega ni guthie haha oh yes rekei undu uyu wa witikio uikarirwo thi wariririo na wariririo na uhoreri ni tondu riri niki twethaga kuria guothe tuthiaga tuthiaga gwetha Ngai na riu ri twaranirie twirane atiriri riu tondu ni urathi hana ni ndirathi haha ri niki kiratuma nigetha mwarie muiguane na korwo ni twa rira turi ambiriria kwaria andu twariria andu matanaingira kihiko ri thina uyu wagiriire gucubirwo o haria andu matanahikania oh yes tondu andu matanahikania ni makoragwo maraniirie maundu mothe no riu tukiariririe haha iguru haha riu ugikinyite tuge atiriri tutikuga na ati katwathe andu tuge thie ikanitha emwe no ona kuria muthiaga mugaikara thi mukaria mukaiguithaniria mukerana tuguthi guku kana ugugithie mwena uyu na nithie mwena uyu na turathi in agreement na harorwo wega haha ni undu wa ciana ngetha tutigate ciana itikarigwo riu ni naku riu ni atia tugugithie naku korwo kwa hote kali andu ni magirire guthie hamwe oh yes no ni methe faida ya haha mundu ni atige kurugama na kiria giake angikorwo mwendaga muoyo na angikorwo mwendaga urumwe ni hagiriire muno kwahoteka no riu kungikirema ni tutirauga haha ati tha ici mundu tumwire uguthi mwena ona uri ungi no ruci mutiariririe the tweno ni ingi apiro ni ikarirwo thi ni ariririe okay mwerekere njira iriayo yama mukorona mugambo umwe asante sana tuthiete ro wega tuthie na mbere tuguthi na mbere kana ngatho turathi na mbere tukiohigaga muno rucini rwa umuthi asante sana sawa tuguthi na mbere na neno ya praying together to no hindi twakimiambiriria oh yes tuge na yo iri under time ni tumire time kiria yake ino nayo ni pira ya mwanya kipila kivya tuli praying together okay ni tumire commitment support time riu ni praying together ino pila kivyake pila kivyake na ni afata muno pila eno ni ndaheana maundu manini kiria pila no ya kuhoya ri yes mahoya nimo manyitagirira na tithero mahoya ni everything tondu kuhoya ni kwaria na Ngai na ndauga ni mahoya makirite kuhoya kuria na kunywa number 1 ndauga atiriri mahoya maya ni marehaga urumwe wa family oh yes to nirio ndauga atiri ona twabangana ri
ona angikorwo ni ngurakarite nona ni ngwinyihia Nukuiboka. na tondu kwanza ni tukuhaihu aria mwathani o haha na riuge utuohere mehia maitu tora ithu tuhagira aria matwihitie riu koguo ri ni ngumenya ndirihota kuriuga angikurihoya angikorwo ndikuoheire koguo ri twakiambiriria uria mahoya mambagiriria ri riu koguo number 1 mahoya pire no ya mahoya ni rehaga unity thiini wa family na andu makahota guikara hamwe na ni hari undu ungikaga ino ya mahoya ri ni tumaga o mundu wothe agie na ngwataniro yake na Ngai igakuri family no o mundu ahote kwiyethera Ngai na kifi yake ni ndirikanaga hindi imwe ndanona ikiruta wira tondu kwa hota gukorwo ta riu ndauga horo wa kwaga mbeca mugakorwo ni murenda kuhoera mbeca hindi imwe ni ngimenya atiriri ndigacoka gwithinia gicagire holiday December hasa tene riu ni muthiete wega ihinda riri tita hindi itu no nginya kungiakinyire andu ni magure tukuo tweru ni meka tundu tuothe tutekagwo tene na kwarugwo chapo na maundu macio na riu ringimenya ni tinyi ndiigagira murigo muritu tondu ringi December no ngorwo ndihariirie na ni viona nduri riu ndagikaga atiri hindi ino ya family prayers ngamero o mundu wothe amenye kuhoya na mundu wothe ehoere uria kenda December ikare na ngamaruta kiria giothe mundu ariendaga meho ni wacio ni marathikiriria ani marerorera akamba gukihoya kwi Ngai agacoka akanjira no ambite kwira Ngai kamoni atiriri uria munene guku ri na bengi yake tagaga kindu ri ni Ngai niguo na ni ndateithikire muno tondu ni ndonaga atiriri mundu ahoya ndagicoka guguthumbura na ni gwakinyaga nene ono hene ngerekano ya muiritu wako omwe my third born ni jona kene arathikiriria mihara ya saruni akienda muno ni endaga muno December ya kinya hari tundu turiendaga na ningimenya niwe nditindikagiriria uhoyagire December koguo tukiandika mahoya haha December yakuhiriria ngamwiraga umwe okuhoera December we nawe okuhoera giki nawe giki we hoera thafari we hoera iheo na ahoyaga ena ngoro higuku na hindi mwe Ngai akimumirira akimuonia uria December igaikara no uria tukare athigu ihana no gwakinya mweri 12 twiko tutire tura undu timukinyu na twi mugunda ri mweri 12 ithuĩ andu agicagi makoro mugunda tukirima tha iria ciakinyire cia turie ranji agitwira atiriri ha tigai kumaka nie ni njui 25 uria gugaikara he twikimuria gugaikara atia na reke ngwire Muthoni uria atutariirie uria aronete riu arotire niki ni kuhoya koguo ni undu uria thingataga Ngai akigia na kuiguithika uria augire gugaikara niguo gwaikarire ani tukigega na ninge menya he ni ndahuruka nie murigo kaidi uco akuigirira we hau mwiroreri we na family rutia nginya kare kanini mera thondeka kigongona thondeka imuthenya wa kuhoyagira uhuthirwo ni muturire ndukagia ironda cia ngoro ni cia nda ngoro ndigagutura tondu waiga maundu metha-ini ri ma kuhinga ri matikiurie Ngai gito guthingata tuguthingata kuhoya namba 2 niyo na hena namba ingi nguga no abarie nigukena ndakena ni tondu ni ma kuhoya ni kuhinguraga mirango minene wangenia ni tondu maita maingi ni twikora situation ini teyo ringi wi mugunda ukirimo na nyumite kundu kurimagwo na nguku 12 ri holiday gwitu gicagi andu ni mathia kurimira thara mbembe mboco macani anga nimo matagituagwo muno no gaikora mundu ni akwatete mwihoko na riria ukirie gukorwo gikua ngoro au naho niho Ngai nake akoragwo akingirira na ni wangenia muno ni kuonania uria distributaga mirigo yaku mugateithania inyuothe ngamanengera we mugi niguo ugati ukeheria riri ciuria nyingi niguo Muthoni no ngiteithio no kuhoya hamwe praying together maundu maingi uguteithio no haha na nikio ndirauga atiriri twaririe makiria muno aciari na ihiko-ini citu ikiria undu uyu
tari ungirora uhoro wa family nyingi cia hotanirwo ni Ngai ni irie cia hoyaga hamwe na aria manamba kigongona angikorwo ni hindi ya mirimu nituge ni kwagia ndwari thiine wa family muri nyitanaga mukahoera undu ucio na mukahota kuhoera mukambatiria witikio koguo undu wa gatatu uria mahoya maya mekaga ni mambararagia witikio wa o mundu mwe thiine wa family o mundu akahota kwitikiria Ngai hake angikorwo nginya ni mundu murwaru e family-ini yo ona akorwo ni ara gera ihinda iritu ria mirimu ino miritu riu ni aretikia ni akwambararia gwitikia na agetikia atiriri tungihoya no hone koguo undu wa gatatu ria gitugi giki giteithagia family ni kwambatiria witikio witu na kwi Ngai na ni hindi yo haha ona no tuhonokie family citu guthie kundu gutagiriire guthie kundu kuhoerwo kundu kuru guthie gutwiria kirira guthie kuhoya irira kundu gutagiriire tondu hao mathondekeire kigongona matikauma nanja mathi gwetha igongona ingi na kuuja giki nikio mariuka akuria kiuria na tondu kigongona nikiaragia nikiri maragiria na nikiri aragiria family yo hindi ria guoka murimu no kungana muri unganaga hamwe mukerana turatindika murimu uyu koguo na ukambararia witikio ria murwaru akahona ni gutwambararagiria witikio nginya wa mawira maria ringi turabatara akorwo ni njigite biashara handu hana na ni njigite no rio ngeigite hana hindi no ya ihoya riri turahoya together nirio turitikagiria Ngai mabiashara maitu ukarugama ukahoera biashara iyo ugathaitha Ngai ni undu wayo na ni ukuhota gwitiria gitui kiu ni kia bata muno Muthoni giteithagia na gikahuthia ihiko na kihiko giaku no giture tugukiuga gitigwitura ni Muthoni angikorwo ni twahota kurekanira ri ni undu wa kuhoyaga hamwe ri angikorwo ni twahota kwambararia witikio ri angikorwo ni twahingũrirwo kumenya njira ria njega tutiguthie miene ri tagiriire ri ihiko itikurugama ni kurugama ni gitugi kia bata haya thengio ngeithiria mamu ucio muno Makandara Jogoo Road twi hamwe muno thiini wa mitambo asanti sana ndona kinjira ritwa riaku kune messages iria muranyandikira Muthoni wa Wambugu Nyarari na ni ngatho muno makiria arauga ritwa Francis Kafue arauga ngeithiria mamu ucio na mataro mega muno makiria maina waku makuria Rware Nyeri arauga ngugeithia ni mataro mega Muthoni ni ma family ria hoyaga hamwe ona ndingihota kumatigithukaniria ndanona andu magetigithukanio ni undu wa kwaga kwaria na mugambo umwe wow asanti thengio muno makiria nagerwa atiriri ni Kamau Musenangu pamoja sana Kagera kia Mwangi division kuria ni Gatundu South Kiambu arauga asanti sana a very nice debate rucini rwa muthi egie micii ni mamuthingi mukite na murumo mwega asante sana haya tuguthio na mbere nigetha ngirikiririe hau ha mahoya to ni ha batana ni ha mwanya muno mundu wothe riu thiini wa family yo akagia na kugwatana na Ngai wega agakurana Ngai wega na ciana iria ireretwo family hoyaga handu hena haneane habitwo kigongona ona ciathie nanja itiuraga ni imenyaga ndithiaga na group ino ndithiaga naya na he ukarugano twaheirwo rimwe na ni ndiciragia horo wako wa mwanake omwe wareretwo ni nyina ni mahoyaga ni mainaga na nyina ari mwendi kuina muno na hindi mwe mwanake ucio ni aumagarire na agithina na nja kunene na riria kinyire ri maisha makimwagirira raha ikimuikihira muno na agikena muno agituika mundu wa raha akirigano ni kuinuka no hindi mwe baba wao ni arwarire na riu nyina ri akirigwa atiriri mwana uyu wakwa na niguo athire tene ri na muthuri u ni murwaru ari iria twitaga deathbed
riu ni atia gugũikara nake mũthuri ũcio akaugaga oi narĩ ko mwana wakwa no ime na njĩra ndĩmuone narĩ ko mwana wakwa no oke narĩ ndĩmuone matukũ maya ma mũico itanahurũka narĩ niwe okanyita mũtwe tondũ arĩ mwanake na mũthenya ũmwe mwanake ũcio akĩingĩra kwao gwake ũrĩa mũndũ aumaga wĩra ena tũcabi athiĩte kũhingũra mũrango aingĩre nyũmba yake kwa neighbor akĩigua rwĩmbo rĩrĩa aiguire rwĩmbo akĩana attention gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rĩ kũrĩ ũrĩa mwathani ekire agarũranirie thauti ũrĩa wainaga mwanake akĩigua tarĩ thauti ya mami wao rũkĩinwo akĩrũthikĩrĩria akĩigua akĩririkana rwĩmbo mami wao ainaga amenyerete kũina mũno hĩndĩ ĩrĩa me fellowship yao ya mũciĩ kĩgongona kĩao andũ nĩ mainaga nyĩmbo na ta rĩu kũrĩ rwĩmbo rũrĩa mũndũ endete o mũndũ arĩ rwĩmbo rũrĩa endete ona rĩu no ũko ciana ciakwa no ciuge atĩrĩrĩ mami endete rwĩmbo rũna ona tũcũcũ o mũndũ arĩ rwĩmbo rũrĩa endete na rĩu rwĩmbo rĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya nĩ rwendete ũinaga ũkĩruga ũinaga ũkĩhata wendete rũrĩkũ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ndĩrwendete mũno tondũ thĩinĩ wakwa nĩ ngoragwo na ngatho njigua njiyũirwo nĩ ngatho to mũtũrĩre ũrĩa thiĩte ndĩrakwĩra nĩ wa ciama koguo rĩu hĩndĩ ciothe menyaga ona gũkorwo ndĩ haha koguo ndingĩtua kũina niĩ no nyinire rĩu niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe okay agĩkĩigua akĩigua rwĩmbo akĩigua nyina akĩina akĩigua akĩririkana ũrĩa tũcokaga thutha meciria magĩcoka akĩona nyina akĩona ithe rĩu nĩ tarĩ ũrĩa wonaga akĩona kwao akĩona the good and sweet moments makoragwo nacio igĩũka kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩmũiyũrĩrĩra akĩhingũra mũrango kahora agĩthikagĩrĩria akĩhinga agĩtirania ũguo na mũrango agĩthikĩrĩria no hĩndĩ no arathikĩrĩria rĩu ona to kũrĩa kwa neighbor rĩu nĩ ũndũ ũkire o hau akĩigua agĩa na homesick na akĩigua ndangĩkirĩrĩria no athire akone aciari yake na rĩrĩa abangire akĩoya magũrũ na agĩthiĩ kuona aciari yake mũthenya ũrĩa akinyire akorire nyina akĩhata hau nja rĩrĩa nyina amuonire ũguo akĩingĩra akĩrekia kĩhato akĩmũtengerera akĩmũhĩmbĩria akĩmũnyita guoko akĩmwĩra ũka mwana wakwa tondũ thoguo akoretwo mũrwaru na akoretwo akĩrirĩria gũkuona akĩmũnyita akĩmũingĩria na rĩrĩa mwanake ũcio aingĩrire harĩa gĩtanda ithe arĩ ithe kũmuona nĩ akenire mũno ona akorwo ndangĩahotire ũndũ nĩ ũndũ arĩ mũndũ mũrwaru na mũhoteku nĩ aiguire agĩita maithori na akĩnyita mwanake wake akĩmũrathima akĩmũtigĩra kĩrathimo na kwa ihinda inini agĩtuĩkana nĩkĩ gĩkĩ kĩagucĩrĩirie mwanake ũyũ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire mwanake ũyũ nĩkĩ kĩamũririkanirie akĩririkana kwao nĩ gĩaciarirwo nĩ ndeto ĩno ya kũhoya hamwe koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya hamwe tiga reke tũtige kuona tarĩ ũndũ mũnene kana tarĩ ũndũ ũtarĩ umithio no gũkorwo ũndũ ũyũ kagĩa maciaro thutha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ twĩho ona ũrĩho kana ũtarĩho koguo nĩ ta kũiga nĩ ta bengi ũraigĩra family yaku gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩa bata na nĩ kĩnyitagĩrĩra na no kĩhonokie mwana waku ona no gĩtũhonokie thutha angĩkorwo no tũgũthiĩ tũgĩkĩaragia tondũ gĩkĩ gĩtingĩthira na ihenya nĩguo kwa tũtikĩrĩ na ndagĩka nyingĩ gũcia twĩna ndagĩka ta ingĩ mũgwanja na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra no nĩ tũthiĩte wega mũno tũrathoma maũndũ mega ona ithuĩ tũgathiĩ tũgĩcokagĩra tondũ ona ithuĩ maũndũ maya mahĩtia mamwe mekagwo tũrũgano-inĩ tũtũ twĩraga na maũndũ manekĩka ona ithuĩ nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa maũndũ ta macio korwo tũrathiĩ ona ithuĩ tũgĩgĩcehaga o kahora tũkĩgũithagia mĩrigo nĩ tũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkie tondũ nĩkĩo rĩu tũkũrĩkia kĩa mũico ici ingĩ maũndũ macio mangĩ nĩ tũkaria thutha to mwathani agũtũhe ihinda ndoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa itugĩ ici gwĩciria rĩu no hote kwind up iciothe nĩgetha rĩu ndĩcinyitithanie njuge nĩ twakĩona atĩ gĩkĩ kĩa mahũa nĩ ndakĩaria mũno ndona hena ihinda no ndingĩtua rĩu gũcinyitithania iciothe nĩgetha rĩu tũhane ta rĩu tũcirehe rĩu tũcione
kia mbere kiuma commitment Oh yes. Nĩ twaigua atĩrĩrĩ o mũndũ rĩu nĩ aigue nĩ akwĩhotha harĩ ũraiguaga ũregeretie to tetanĩtio na bamĩrĩ ĩno yanyu wega. Oh yes. Rĩu igua kuma ũmũthĩ nĩ ũgwĩtanio nayo wega na nĩ ũrĩrutaga ũkarũgama nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ, ũkarũgama nĩ tondũ wayo nĩgetha ĩhande. Oh yes. Na ĩrũgame wega. Tũiguire atĩrĩrĩ atĩ tũtingĩona mũndũ mwega ataumĩte handũ hega. Koguo tũtuĩke committed hasa tokoguo mũndũ gwĩtwo Roisa na Eunice marĩ committed na nĩkĩo maciarire na marerire mũndũ gwĩtwo Timothy akiumĩra. Kũu kĩrĩa tũrĩona kĩkumĩra thĩinĩ wa family ĩyo gĩgagũkenia nĩ kĩrĩa ũkwĩhokekera ũkarũgama ukauga nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na kwaria na kuga gĩkĩ kĩhiko no nginya kĩrũgame neno family no nginya ĩtoranĩrie. Kwagĩa irĩma kwagĩa mĩkuri mũgatwarana hamwe hakaga kwaga gũteithĩrĩria. Hene rĩrĩa ituge ici ingĩaga kũrũgama mathĩna marĩa tuonaga. Ta rĩu no heane rũgano rwa Bible. Oh yes. Onako nĩ ngũheana rũngĩ o ta icio heanaga rwa kumanĩrĩria rwa Bible rwa Johana 5 o hau mũhari wemwe. Rũrari ũhoro wa Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kwarĩ na iria hau na karia kau getagwo Bethi Saida na gathirũkĩirio nĩ ithaku. Kiugo kĩu no andũ mathome. Na ithaku-inĩ icio nĩ gwaikaraga andũ arĩa arũaru. Na andũ acio matũraga hau metagĩrĩra mũraika nĩ okaga akaunjuga karia mũndũ akaingĩra ũrĩa wa mbere akahona. Na rĩu ĩrauga atĩrĩrĩ Biblia haha nĩ hathiũrũrũkĩirio nĩ andũ aingĩ na nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũraga hau na Biblia ĩrauga atũrĩte mĩaka 38 mĩaka 38. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Na rĩu rĩ etagĩrĩra o haha ahonio nĩ maĩ maya. Oh yes. Na mũndũ arĩ muoju. Tukamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire amuona nĩguo Biblia ĩrauga akĩona nĩ atũrĩte ihinda nĩ aninĩte ihinda inene rĩ amũririe atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio akĩmwĩra niĩ ndirĩ mũndũ. Akĩambĩrĩria kwaria maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yake. Akĩambĩrĩria kuga kũrutũrũra kũronania atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ituge ici ciaga thĩinĩ wa family nĩ tũgĩa andũ mahĩngĩcanaga makagĩa na marũrũ makagĩa na ũru mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro ciao. Tondũ rĩu rĩ ũyũ mũndũ rĩ nĩ mũrũaru na nĩ ũrona ihinda rĩrĩa atũrĩte nĩ rĩnene mũno. Koguo nĩ andũ aya nĩ ta mokire hanini makĩmũtiganĩria. Hakĩaga mũndũ weruta nehotha atuĩke committed kũmũteithia. Hakĩaga mũndũ wehotha neruta amũsupport. Nĩwona ũguo gĩtugĩ kĩa mbere nĩ kĩaga gĩa kerĩ nĩ kĩaga gĩa supporter ona gĩa ona gĩa gatatũ nĩ kĩaga o hatirĩ mũndũ wagĩire wendire gũka gũikaraga nake. Nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika oka rĩ akamũtindĩka akamũikia maĩ-inĩ. Aikarire wika mĩaka ĩgĩthira mwaka ũyũ makĩgĩa ciana magĩtũra tondũ mĩaka 38 nĩ mĩaka mĩingĩ na andũ aya nĩ maroneka hatirĩ gĩtugĩ kĩarutaga wĩra. Koguo nĩ atĩrĩrĩ Mwathani atũteithie. Oh yes. O mũndũ na rita rĩake nĩgetha tũrũgamie itugĩ ici tondũ nĩwona waga kuoya ona kĩmwe waga ciaga kũrũgama kĩrĩa irarehe thĩinĩ wa family citũ irarehe tũgatiganĩria tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ mũndũ warĩ hamwe nake. Andũ magathũka ngoro makamenana ũrakora andũ ona matiaranagĩria no ũndũ ũcio wa gũtuĩka nĩkĩo tũkire ũmũthĩ twĩrute no korwo ciarĩho hangĩaikarire mũndũ hakuhĩ aikare nake amũteithĩrĩrie amũnyugutanie maĩ-inĩ macio hĩndĩ ĩrĩa mũraika oka na ndangĩatũrire mĩaka ĩyo. Kaĩ ũtarona ũrĩa arera Jesu ona handũ auge etĩkĩre ahonio arakarire nethirĩire matha kwaga pira ici thĩinĩ wa mĩciĩ no itũme nginya mũndũ
age bata wa uturo. Thank you. Tukirikiria. Twina ndagika igiri. Tukirikiria. Yes. Tukirikiria gwa Mwathani arathimi ari othe matwirorera. Thank you muno. Makiria aria mekuraya na aria megukuhi. Yes. Na twitikire kwihoera nigetha mundu aigue ati ena ituge ici thiini wa family yao. Thank you. Hari gikundi kiora gikunyandikiire ni marakwirorera gia tumia. Nyarari ona ithu tuyo nyarari tugeithie. Hari ikundi nyingi, hari Abigail gikundi kituhoyaga nao Abigail fellowship ni mandorete. Hari Women of Integrity ni gikundi kia hinya muno. Atumia gatha meku meyumitie na mena pira mithemba na mithemba. Ona wenda mageithia na ngeigi ari othe tunyitanagira. Asante sana. Ndugituhe ciugo cia muico tugikirikiria nigetha tugithie na mbere kana tugagikiona na hindi iyo ingi. Ugitusamarais gwakorwo atubundithia ariria andu aria mehiko-ini aria marona ni makuire ngoro ehiko cio mono ni ciathirire ni tondu Ngai agigwitite nigetha urugame ithenya-ini riu. Niguo. Yes, kanya ni gakwenda kurikiriria na ukwira mwirori angiko wi hau na ni uraigua ithuke ici kana ituge ici ni cienyenyete thiini wa family yaku. Mwaria wakigwa rauga atiriri hindi ria mithingi yenyenya ri mundu uria mwihoki Ngai angika atia ngwire garuruka rora o hari Ngai cokereria maundu maku rora haria uraremereirwo hoya hinya wa guthi na mbere wihoke Ngai ni tondu kiuga Ngai kirauga hari Ngai maundu mothe ni mahotekekaga na gutiri undu ukurema Ngai. Koguo wikire hinya thiini wa Mwathani ndukoe mukwa nduka wirute muo ndukakue ngoro ona ndukole o kuuri kiu kigwite rugamia no tucoke twaranirie no ujethe na twaranirie na tuikanire hinya namba yakwa ya thimu no ndimiheane namba yakwa ya thimu ni 0725 223 502 no 0725 223 502 no unyone ona Facebook Rose Blessed Rose R-O-Z-Y Blessed Rose na wajariria no tukwaraniria ni tukumaniriria na ituguteithania niguo with God all things are possible. Nema thank you. Kenagani uria rutaga utarani wa wigi